Uiguano wa ica ikuhĩ gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mutongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga no thiĩte na mbere kũrehe mũgayũkano mũnene ngwatanĩro-ini ya NASA. Une thutha wa ciama ithatũ iria ciũmbĩte ngwatanĩro ĩyo nĩcio ANC, Wiper na Ford Kenya gũkĩrĩra kiama kia ODM na kuuga nĩ marakungĩrio wara. In case ODM is swallowed by Jubilee, or in case ODM gets married to Jubilee, we divorce them. We remain with our NASA. Perfect. Kama wataki kutuhusisha sisi, watoke kwa NASA kwa sababu NASA ni ya vyama 4 na ODM ni chama moja, iende tubaki na vyama zetu 3 na hizo vyama ndio tutakuwa vyama za upinzani. Murugamo wa bunge nĩwonekanire kũhũra njeki mĩario ya Kalonzo Musyoka wa Wiper, Moses Wetangula wa Ford Kenya, ũndũmwe na Musalia Mudavadi wa ANC, arĩa mahoete gĩikaro na President Kenyatta thutha wao kuuga Odinga nĩ amagĩire kiene. Wenda Wetangula na mimi na Mudavadi tukikubaliana tufanye kikao na President Uhuru Kenyatta sisi watatu, ili na yeye tusikie upande wake, atakubali constructive dialogue ama itakuwa tu ni kukimbia kwa mambo haya. Mambo haya ni mambo mazito, sio mchezo. Maya magithiaga na mbere kiama kia ODM nikiandikiire spika wa bunge ya Senate Ken Lusaka makienda mutongoria wa arĩa anini bunge-ini no Moses Wetangula ahamurithio kuma giturwa-ini kiu na ithenya-ini riake rĩo ni senator wa Siaya James Orengo ũndũ ũrĩa ũtumũrire mĩrũgamo mĩhiũ bunge-ini ĩno. The provision of 21 talks of the second largest party or a coalition, doesn't say both, of parties in the Senate shall be the minority party and shall elect. Senator Moses Wetangula is welcome as a speaker. If NASA people are tired of him, Mr. Speaker, we welcome him in Jubilee, Mr. Speaker. We welcome him in Jubilee, and Mr. Speaker, he can cross the floor as early as Tuesday next week, Mr. Speaker, and I will create some seat for him somewhere here, Mr. Speaker. And he will, those skills we've been admiring of him, those debating skills can be transferred to this side, Mr. Speaker. Nona gũkĩrĩ ũguo spika Kenneth Lusaka nĩ atianĩire rĩendekithia rĩrĩ, akiuga NASA yũmbĩtwo nĩ ciama 4, akiuga ĩno nĩ njama ya kiama kia ODM na ndĩiguithanĩirio nĩ ciama icio ingĩ. Kiama kia Wiper nĩkĩonanĩtie wendi wa kũhagũra mũtongoria wa arĩa anini bunge-inĩ ya kĩbũrũri John Mbadi, gĩcanjama kĩa ica ikuhĩ kũrĩa mũmbunge wa Mavoko Patrick Makau ang'athĩire gĩturwa-inĩ kĩa Mbadi ũndũ ũrĩa Makau augĩte ndaratigithĩria. Honorable Makau, we are not in a public rally here. We must follow the rules. Honorable Makau, vacate the position you are in. Na gũkĩrĩ ũguo mũtongoria wa Kenya Martha Karua nĩ atũgĩrĩtie ikinya rĩa President Kenyatta na Raila Odinga, akiuga ĩno noyo njĩra ya gũtwarithia bũrũri na mbere. Kiama kia Wiper, ANC na Ford Kenya nĩ itanyĩtwo gũcemania kiumia twerekeire kwarĩria thiriti ya President Kenyatta na Raila. Ngiribotera Kameme TV nĩ njĩtagwo Mwaũra wa Ndong'o.